Kogelo, itura rinini kaunti-ini ya Siaya, kuria baba wa president wa tene wa bũrũri wa Amerika Barack Obama aumĩte, na kuria andu matiganĩte aria metainu na Obama maikaraga nginya riu. Barabara cia gũkũ ona mataũni cigemetio nĩ mbica cia ibandĩko cia kũmũnyita ũgeni, ũgitĩri naguo ũkĩgacĩrithio kũigana. Aikari a gũkũ nĩ matarĩire gĩkeno kĩa icera rĩa Obama itũra-inĩ rĩrĩ, tondũ rĩrĩa acerete bũrũri-inĩ mwaka wa 2015, rĩrĩa arĩ president wa bũrũri wa Amerika, ndahotire gũkinya gũkũ. Karibu kwako nyumbani wetu Obama superpower. Tena nimepiga sante na Obama kwa sababu Obama ni mtu muhimu kabisa kwa hii era ya Alego Kogelo. Ameleta mabadiliko hapa Kogelo. Moja, hii barabara sasa mnaona hii hakukuwa na lam. Sasa raundi hii tuko na lam, tunaona mzuri, magari zikikuja wageni wanaingia kwa njia mzuri. Mbili, tuko na maji hapa Kogelo. Kiharo-ini gĩa cukuru wa Sauti Kuu nakuo, aria magacanjamũra Obama akĩhingũra cukuru ũyũ, nao no marathiĩ na mbere na kwĩbanga. Cukuru ũyũ nĩ wa mwarĩ wa nyina na Obama auma Obama, na ũratanya gũteithia mbeũ njithi mwena ũyũ kũgacĩrithia taranda hamwe na mathako hatarĩ marĩhi. Muciĩ kwa cũcũ wa Obama, Mama Sarah Obama, nĩ meharĩrĩria makĩria ma kwamũkĩra Obama arĩ makĩria ma mĩaka 10 kuma rĩrĩa Obama akinyĩte muciĩ-inĩ ũyũ. Mama wa Obama, Sayid Obama, aratarĩire gĩkeno kĩao kuona ũmwe wao agĩcoka muciĩ thutha wa ihinda iraya. Tutampokea na kama familia tutakaa pamoja na ni furaha tele. Na mama anajihisi vipi? Anatarajia, manake ameshinda akiuliza na kuja lini, kwa hivyo matarajia yake ni kwamba afike hapa ili tukutane, tuwe pamoja kama familia baada ya muda mrefu. Kuma gũkũ, Obama akĩerekera bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, kũrĩa thĩinĩ wa maũndũ mangĩ ni agacemania na president wa bũrũri ũcio Cyril Ramaphosa. Nĩ icera rĩrĩa rĩetereirwo na njĩra ya mwanya itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kogelo, na makĩria mũciĩ-inĩ ũyũ gwa cũcũ wa Obama, Mama Sarah Obama, na akinya itũra-inĩ rĩrĩ igakorwo kĩrĩ kĩririkano kĩa mwanya, kwaririkano atĩ nĩ mĩaka 12 kuma rĩrĩa Obama arĩ mũciĩ-inĩ ũyũ, arĩ mwaka wa 2006 rĩrĩa arĩ senator bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Maina wa Wairigi, Inooro TV, itũra-inĩ rĩa Kogelo, kaunti ya Siaya.